Andũ gongo ateneri marĩtwa maya magĩthũngũ nĩ gũka meki atĩa nĩ gũka mokire makĩmakora mbeca tũrĩtetereire to nĩ ritayari na rĩmwe ritayari nĩ mafrustrĩtagwo mũno horo wĩgiĩ kĩ malipo yao ya uzeeni kwaja thikũ ici nĩ ndĩraigua mateta macio mũno mekuo mũno pension na the retirement benefits nĩ cirathiĩ ũguo cigaikara mũno na andũ acio nĩ ũru magĩikario tondũ you see they don't have any other earnings nĩ ũru mũno mũndũ arutĩte mĩaka mĩingĩ agacoka gũfrustrĩtwo kũrĩhwo marĩhi make mokũrũ-inĩ. It is wrong na nĩ indo ciakĩrutĩtwo mũcara-inĩ wake agĩthũkũma. Absolutely, it is their money rightfully. Yes rĩu Fernand rĩ ciake rĩ nĩ aragĩire gacĩra tondũ nĩ okangĩte gũkũ gĩcuka gũcietha o kuma rũgongo gĩcuka wacoka andũ no rĩu nĩ aragĩire gacĩra korĩa mbeca icio cikwanlokwo na manjie gwĩka atĩa arĩhwo athiĩ rĩ arakĩrwo rĩu haha rĩ ũrĩa twaiguanĩire haha kuma mũkwandĩki waku wa mbere rĩ gwatuĩkĩte he mbeca ciĩho agĩkorwo mũtumia eho rĩ no mwaka agakorwo handũ harĩkũ handũ haha tũgĩciririce na nĩguo karatathi karagĩka atĩa karauga Fernand ageria kũrehe ũhoro ũcio kũhũra rĩu wecoka na gwaku thiũke na ithaga rĩaku orio bibi yako yuko ni mtu anaweza tembea hata kuniliko sasa itabidi mkuje na yeye. Kwa nini? Hivyo ndivyo faili nasema. Sasa pesa yangu anakunjia wapi? Unajua sio mimi nasema, ni vile karatasi nasema. Mbona tu kuapia hiyo tukiandikwa? Iko hivyo. Kwa sia lini? Kwani serikali inabadilisha kila kitu? Kwani tuko nishi gani? Kiuragia usiwe hasa hapo. Hivyo hii? Uguo niguo kuri. Yes. Muthie muke na your missus. Nyo harĩ kaũndũ aroi atenda ningĩ kamenyeke kũndũ kũrĩkũ na mũciĩ arakĩona rĩu haha rĩ we have no choice. Yes aragĩcoka na rũgongo aragĩtarĩria mandamu ya gwake mem sapre aramwĩra wagĩtwe ũrĩa gwaikara Nairobi arakĩmwĩra waniĩ kakĩrĩ thĩni na ndiakĩigua ndatĩĩka mũno nĩtaigua kũndũ gũkũ rĩ nĩndahikire onako ndarĩ arengerwo kĩande onako mũtirĩ mwarĩkania nawa ũrĩa ũtarĩho kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndona rĩu hena mweneni. Yes maragĩũka thĩna ũrokĩire rĩrĩ mareo rĩu na ũyũ mnaweza ingia kwa ofisi ndio mpitie documents alafu yule ambaye anakuja ku approve atakuja. Yes they had to appear in person. Yes na mutumia Fernand akarigwa ati niki mũrunyo very you know daronekana he himself he is uneasy very uneasy anxious to say the least niki wani niki ukimakirio ũndũ nĩ mendete gũthiũrũrũkia andũ mũno njũkĩte gũkũ thabarĩ nyingĩ ndikũĩ ũguo nĩ ndĩrarigwo ko ũranyitwo nĩ homa ingĩ macini cihũraga maheho gũkũ tũtiendaine ndũkĩhoreire ti mbia citũtũagĩra nĩ matũrĩkangĩrie tũthi rĩu oka rĩu officer ũrĩa wakũririci mbeca kũrayũka mandamu ĩ hau mũtumia mũrunyo arang'otha atĩ arang'otha nĩkĩ andũ maronio auma hau nja nake Fernand tondũ nĩwe mũkũ ũrĩa ũrathiĩ rĩ nake aramũrũmĩrĩra auma hau rĩ nĩkĩ nyina wa Miriam nĩkĩ agĩthiĩ umĩte mũndũ nĩ agĩkaga ũguo ndakwĩra atĩrĩrĩ mũrunyo ũcio nĩ ũrahĩtũkia mbeca citũ tũheo tũtiracienda nĩkĩ gwathiĩ ndigũcaina nĩ gwethwo mũndũ wĩ igũrũ rĩake kana ũngĩ ũngĩcaina nĩkĩ gwathiĩ atĩrĩrĩ mũrunyo ndũngĩconoka ũkĩnduto gwitũ mũciĩ ũndehe kũrĩa akakua tene kumbe rĩu ti officer ũyũ wa gũcaini mbeca iriricwo rĩ is a formidable ex wa mũrunyo
Tiriri wa Miriam. Umenyo na no tudura ichajama. Mutumia uyu ri. Mwite ore wa mwitaga Susi. Eki. Mau nĩ maũndũ ma mĩaka ĩrĩkũ? Ma tene maũndũ na ndio no amenya ndũkwĩngĩcwo ndahĩngĩcĩtwo. Ithe tuambe ũcaine mbia tũneo twaragerie maũndũ mau mangĩ tũgacirĩre mũciĩ. Ndio sa ndauga atĩrĩrĩ mbeca icio rĩ nĩ irĩo nĩ memenyi. Mbeca icio nĩ ciauga ndirenda kũmenya ithuĩ ũtĩtũka no mwaka njihũrie ndirakĩihũria. Susi ũcio rĩ nĩakũihũrĩrie mũkaguo wakĩmerera. Ndari ĩyo yaku ya tene rĩ ithe mũtiagĩire mwana njiguaga ko Maseno. Susana ma nĩ maũndũ marĩ kũrehire Nairobi. Kũrĩa ciana irathomera thĩinĩ wĩkũ no igũra nĩrauga ciana nĩrauga ciana ndiragĩcaina kĩndũ ũthiĩ kũu wĩre nyakang'e ĩyo yaku. Ũrakĩrumania nginya we nĩ gũkũratuohwo nĩ manjohe ona njĩra ciakĩirwo ma nĩ arĩkĩtie kũrera. Niona mangĩnjoha rĩ nĩngũhorio cũrũ yaiko nguohwo nĩ kwaria ma. Ũrahĩtia mũno nyina wa Miriam ũrahĩtia sana. Bana ndiracoka na thĩinĩ kũrĩ reke kĩũru rĩu mũtumia aretua rĩu maũndũ maya ma tene mararehe thĩna kidogo. Gĩthiĩ mũbange na hau nĩ mũkũngora ndathiĩ ranji. Ndũngĩhĩtũkia atarĩ ho. We Susana njĩtagwo heta itothoma hau arĩkĩte metha-inĩ gũkũ ti gwa Susana. No tiga kũnjũria ũhoro wĩgiĩ mũrũguo thaa ici ti cia maũndũ wa Miriam nĩũkũng'athũka rĩu rĩ we na wĩ mũtumia ũrorete gwĩtwo nginya mũtumia wa maturanguru rĩ we ona ũkĩrĩ karegeire iĩ nĩwe nyakĩnyua marĩa makũrũ we ona ithe ndũthigĩrĩria nginya cira. Araugire karothũa we akĩrĩ marika ma Kareni Nyamu. Nĩ ũkũrire na maũndũ mũndũ ithe tũinyue mũhunjagia mũkauga maũndũ mamwe mũndũ arekererie. Ũcio nĩ wanditũhĩra na ndiarekia na ndiracaina nĩ ndauga na ndirĩ mũhunjia na ndirĩ mũhunjia niĩ please. Ũhoro ũcio rĩ Bana ndithi arahũrĩire mũndũ wao korwo Nairobi aramenya mekwamba gũthiĩ kũu mararĩrĩre muone kana ũhoro ũcio nĩ ekũrwo ta wĩke atĩa ũmume kana nĩ ũkũrikana ũtukũ. Yes tondũ nĩamenye macoka rũgongo nĩ kwaritũha biũ menduko ya gatatũ o akĩrĩ negociataga na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgĩcaina mbeca icio tiga mũtumia tiga Susana tiga bure mwana mwendwa wa tene. Maũndũ ma mĩaka ĩrĩkũ we ndangĩgwĩte rĩtwa rĩrĩkũ waniĩ mũnyendi thaga rĩakwa. Rĩu mbeca ciake cierekeire kũwakwa rĩngĩ na nĩ ironete mweneni na iyo wiki ĩno korwo citigũkorwo cimapendete signature rĩ ũhoro ũcio nĩmegũkorwo metangĩrĩre bairo nĩ ũgũcokio registry. Yes thiĩ mũciĩ na mũrũ ũcio wĩ Maseno ndiacaina nĩ yes nĩ niĩ ndauga ũguo kana ona ũrenda ciume mũige rĩngĩ wenda ciume waguo mũcoke Kapsabet kũrĩa mwatũraga na kabengũrĩa. Ĩra inyanya na 49.